Nĩ matigari ma kũrĩa famĩlĩ ya Njũgũna Nduati ikoretwo ĩgĩta mũciĩ no ũmũthĩ megũkoma heho-inĩ thutha wa nyanake itanyihĩire 30 kũmatharĩkĩra hwaĩ wa gũkĩa kwa mũthĩ wa mwambĩrĩrio gũtharia nyũmba ciao na gũcimundia mwaki. Kĩrĩa gĩtigĩtwo kĩrũgamĩte no nyũmba ya ngui ici, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie ciũria gatagatĩ kao nũ ũramereria mata mũgũnda wao. Tulikuja 1997 na kuna watu kutoka Saturday wamekuja hapa saa 9 za usiku na wanatubomolea na wanarusha moto kwa nyumba. Rigona niyo marethwo to mekuyo menyumba macino. Marauga marekwĩra nĩ njama ĩbangĩtwo ya kũmarutũrũra kuona gũtirĩ na cira makoretwo naguo wa mũgũnda ũyũ, makiuga mena maratathi mothe amu nĩ wa igai. Na document ciothe ndikĩrĩ nacio. Mũgũnda nĩ wa mũthuri wakwa. Ndirĩ na guoya tondũ document ndĩ nacio tiga no toitodi irahania ta imwe ta no document ikuo. Our mom, she's very old mama. She know nothing. Right now, he has a pressure. I am dealing with the CHP. Nimempima, nikaona sukari iko juu. Mnataka aage benefit na nani? Saidieni. Maskini saidieni. Amen. Maya magĩthiĩ na mbere marauga matigana kuona ũteithio o wothe kuma kũrĩ maabitha a borithi thengia wao kũhũra riboti rĩrĩa kũracinirwo makĩenda ũthuthurio tabanio wa kĩrĩa kĩrarĩa kĩngĩ. Sasa tunataka hii jambo ichunguzwe kutoka chini venye iko, tujue hii shamba kwa nini anasema ni yake. Hii shamba inafaa kuwa imeandikwa Njung'e Nduati inafaa kuwa Nduati Kang'e. Maroria thirikari ĩmateithie makiuga mena guoya wa kũrwo nĩ mũgũnda wao. Rĩrĩ ciĩko cia andũ kũrutũrũrwo mĩgũnda-inĩ ironeka kuongerereka bũrũri-inĩ amu matiũĩ mekũrora nakũ ona kana megũkoma kũ. They are suffering because of nothing. Why? Where are we in Kenya? I wonder, our father, our mom, of the marehemu one, is already passed. Why are you suffering? In the time of audition, we are calling people to come to help us, but they don't come. Maya magĩthiaga na mbere nake mwene mũgũnda ũrĩa ũkoretwo na ngucanio wa Paradise Lost kaunti-inĩ ya Kiambu, Dunde Investments, nĩagĩte na ihũmũka thutha wa igoti inene kũrũgamia mĩhang'o o yothe mũgũnda-inĩ ũcio gwetereirwo gũthikĩrĩrio na gũtuithanio gwa cira ũrĩa ũrĩ igoti-inĩ. Itua-inĩ rĩrĩa rĩaheanirwo igoti-inĩ inene rĩa Thika kũrĩ tarĩki 30 mweri mũhĩtũku mbere ya mũcirithania J.M. Onyango, igoti rĩaugire mũgũnda ũcio ndũbatiĩ gwĩkĩrwo ũndũ o wothe ona kana kũhũrĩrwo thũgũrĩ nginyagia cira ũyũ ũthikĩrĩrio no tuithanio noguo gũtabanio kwa mĩhang'o o yothe thĩinĩ waguo nĩ mũgarũ na watho. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Jenga Wambui.